Gavana wa Meru Kawira Mwangaza, mũmbunge wa Meru Karambu Kailemia na Speaker Ayub Bundi nĩ amwe a atongoria arĩa manyitanĩire na mũcirithania mũnene Martha Koome hĩndĩ ya kũrugũria igoti rĩa macira manini kaunti-inĩ ya Meru. I'm delighted that the courts will provide an avenue for swift resolution of disputes between parties involving small amounts of money, and it's a great step towards making justice accessible to the Meru residents regardless of their socio-economic status. Nĩ igoti rĩgũkorwo rĩgĩtuithania macira manini marĩa matarĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ, kũrĩa igoti rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ kũnyihia macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ inene rĩa Meru ĩndĩ matirĩ matuithanio, amu nĩ igoti rĩagĩrĩire gũtuithania macira ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. I'm also happy to announce here that the Judicial Service Commission already passed a resolution to recruit 60 more resident magistrates so that we can have more adjudicators. The county government of Meru is also in the process of identifying suitable location for establishment of additional courts in Mutuate, Gaito, and Mekindori. Kũringana na Koome, ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ na itanya rĩa kũhingũra magoti ma macira manini 100 mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ na kũnyihia mũhatĩkano wa macira. I also have a report on my desk that has mapped out Meru as one of the hotspots for sexual and gender-based violence. And the request is that we also start a specialized court here to deal with sexual and gender-based violence. So those are things I can see happening between now and June. This, we call it financial year. Kaunti ya Meru niyo ya mũthia kũgunĩka na ikereka rĩa mbere rĩa ũhingũri wa magoti ma macira manini, amu nĩ kũhingũrĩtwo magoti mangĩ ta maya 12 kaunti-inĩ itiganĩte ta Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.